nya tuhote kumenya atiri o strength ya mundu ri tutingĩũkĩra ũguo tuge atĩ nĩ Bwana Ngũnjiri no nginya tumenye strength ya Bwana Ngũnjiri ri nĩ party ĩrĩkũ angĩ-play na nĩgetha mahote gũka into a consensus kuga o nĩwe mũtongoria na kuma haha it is the way to go now. So assuming you are in that meeting, yes, na urenda kuheana meciria maku, and then there is an option between going scientific na kuhuthira popularity ya mutongoria. Which one would you rather? For that point, kitu kia mbere it's good also we understand when you talk about scientific, in which model are we going to apply? Model wa muthemba uriku ni andu igana ma ku understand where we are coming from, so that we can bring the scientific model. If we talk on the other side, we need to know what is the popularity. Popularity ri andu aria me kuria ri na andu aria mauga nowe ri, remember they need to listen to the mind of the other people, and that is where we need now to apply the scientific in such a way that ati popularity mauga ri turehe mabatara mao mare mabatara mao ri tumaikarire thi twita atongoria na ikio tuwe tutongoria ucio niga tumenye which is the best depending with the strength area gugwira. All right, strength, it is very important in every leadership that we require in this country. Okay, Kenya be joke gwe CPA before joke kulewe professor tondu no hingurire haha uhoro wigie gwetha candidate. Now that kwena maundu meri makoretwo making'ang'anirwo between scientific methodology na ino ya kurora popularity, na ndigwa Bwana Gitau akiuga kurora strength na kurora strength ndiramenya exactly ni atia strength iyo ifatie ni guthimwo, but then strength ndireciria ni kurora nginya ni andu aigana ringi mangikorwo me thutha waku, uhoti waku wa onoko ni resources go cirehe hamwe na maundu mangi. What is your take between the two options? Thank you Ngũnjiri. Reke njuge kindu kia mbere gukorwo tukiaria horo wa scientific kana uria tugukorwo tukiona mundu uria ukurirukia bendera ya United Opposition ri no tukorwo tukirora niguo tuhote tondu andu a Kenya he undu uria otoria prof kugite urakaritie andu a Kenya uguo handu ha kurora scientific method ri kana kuhuthira kana gukihuthira mundu uria popular ri ningi ingiona maguko makirora mundu uria electable na njira ya kuria mundu ngithurwo ni kuga atia mundu arorwo record yake anauga bere anakorwo agitongoria atongoragia atia ni mundu uyu wa marakara ni mundu uyu ngihota kuthikiriria andu uguo ni mbere ya kuga kuhuthira method cigiri uku propose ite kana ukwendekithagia ri kana marendekithia ri iria marendekithia ri ni ngiuga twambe turore kana mundu ni electable tondu ririkani atiriri ona ungikorwo wi popular ri na ni twina goru imwe kana undu uria turenda gwika ri uguo ni kuonania atiriri no uke ubaki mundu uyu aikorwo no hote gutwarana na maundu maria a Kenya mangienda gwikirwo tondu ririkani atiriri uhoro wa utongoria wa bururi ti guthurana na kurikia tondu na 2022 mathuranire na maturite mathuranite kinya 2017 he no undu ungi utigarite ati twarikia guthurana ri tugwika atia na nikio ndaiga atiriri electability ina bata muno tondu electability tutikurora uria ukanda wewe mundu popular no tisawona yo ni criteria imwe na no turore kada wewe na kana ringi ni wina andu aria hima ungiuga ati ungikira turore njire no hino makuigue hihi ungiendekithia no muno ni ingiuria atiriri marore kana mundu uyu uria koretwo agiperform kana agika na turore kana ni mundu ungitutwara mbere agikorwo no agina kucinda gitigi kia president. All right, prof meciria maku mangikoma hana ati around the issue ya kugeria gucokanira hari gwetha candidate? First, no tukorwo twina thina wa gwiciria science ugeciria scientifically it is only confined to a laboratory kana ugeciria scientific in terms of biology and the working of kidneys na na ngoro na maundu ma muthemba. Even statistics is a science. Koguo ona no ukorwo gwetha the popularity of somebody no muhuthire scientific methods which is sampling mukamenya that is scientific. Koguo ni ingiuga atiriri ni ndiraigua tukiaria haha ta tureciria uhoro wa science in terms of pistil kindu gigwitwo flowering plants uguo, but it is nothing to do with that. In my estimation no gukorwo kwina njira scientific ya gwetha popularity ya mundu
gwetha nginya electability yake, and many times ni ngwiciria atiriri andu aria mathuragwo ni aria oco makoragwo me popular. Ni ndirenda kuregana kidogo na CPA, kaingi ni aria makoragwo me popular. Na ungirora na mutongoria uria wiho riu ri, by the way ari popular muno, ona amansi agikuyu, ona amansi andu akanitha ni monaga uyu ni murekio. Ni haria macokete kuhinguka maitho thutha uyu. Riu koguo ri, in my view ni gwiciria ati no tukorwo twina njira area ni tuge ya delegates area ya nomination. That is one way, area ya popular andu magoka, delegates magoka into a hall, all the candidates magekirwo hau, then delegates vote. That is what happened at one time. They are ODM. I remember there is a time they had been nominated. The other one is the way where scientific method, which is probably just going statistical in doing a sampling throughout the country and finding out ni mundu uriku more popular and ni mundu uriku ucio electable na ni mundu uriku ucio andu magienda much more than anybody else. Koguo those two ways can work. They can work no handu ngugwetete na hau niho ngwiciria ndirani ngucokera muno. The opposition have very little choice, tondu o uria roiga andu a Kenya ni maritie loudly makoiga give us one person against William Samoei Arap Ruto. Koguo ri nie ni njue ati agikorwo atongoria aitu ni mathikiririe ground na njira iria njega. I am very happy about the fact that they gave a binding. Na wekira signature, you are actually binding yourself. In fact, hair law in our country, in our law books, where ugehenia muiretu ni ukumuhikia soke ore kumuhikia no wo. In Kenya? It's still there. It was during. Is it effective? Yeah, no. It's na ule kona to that effect. No, Sio gani uko na gwikirwo study. Aya mokire muiga atiriri. Ni twetikira gwika atia na ni tweyohania no horo ucio ni ta kubatithio. All right. Prof, njetikiria ngoria kiuria giki niguo tuhinge hau. Yes. Ndaigua waheana in fact ongejuria ndaigua ta wageria gututariria na gutwandandurira the two options. But now there's a question to that. Between the two options ciena utauku ucio watuheri niriko egutigara ati mungethaniro we hamwe. Okay, I might not be able none mwe ko answer that question right now. Todo uririkane atiriri, this is work in progress. Aya ni andu marathie makirora ni atia. Na muririkane atiriri, ati mundu ya turadiri nake hari ari politically tikai. Na no muke mumurehere mundu tene akorwo ni mwa open up that guy to anything. So you don't so for me I am actually ni ndirageria kuga atiriri ono ngirora hindi ria mundu gwitwo Raila okire akiuga Kibaki toshari na he undu igire ha hindi ngire Raila had very little choice tondu gatiari kahinda ni akorirwo oima kanu mena Saitoti na mundu gwitwo Uhuru niwe wiho akijana wa Malwa na mundu gwitwo Charity Ngilu had already said Kibaki tosha. What choice did Raila have to go and start a campaign again? Dare koguo nikio no ginyagia agegire Kibaki tosha. So as far as I'm concerned nini gugatiriri united opposition, one chokere material no choice, point number 2 they have to listen to the Kenyans. All right. So whatever method they are going to use. So ukiuga matire na choice urauga matire na choice ya no ginyagia mathie manyitane. All right. No ginyagia makome kindu kimwe. All right. Na mundu gwitwo Niccolo Machiavelli 17th century philosopher ni oigire the end justifies the means. Koguo whichever method, whether they use scientific or delegates or whatever, it shall justify the means. All right. Yeah. Eke tobe tuhinge hau uguo tobe tuingire uhoro wige mainie na guthondeka coalition. Bona gitao coalition ni ragibatarania haha uguo kuringana na uria atongoria magokoretwo makiuga. In fact kuringana na ndomiriri iria yarekererio muthenya wa muthi, it has been mentioned somewhere, but then kuringana nawe coalition ino iguthondekwo na njira hana atia tondu ni kurathi uguo kagia na confusion ya is it Azimio fatie ne kuriukio, is it au koja
in papers they are still there but it's not working. Tado andũ acio nĩo maingĩrire thirikari makĩta broad based, acio angĩ nĩo mathire the part of the united opposition na nĩo twĩ nao. So that is tũngĩona nĩ kũmĩriũkia, even there is no unity of the voice because it cannot apply. Ngaria ũguo na njĩra ĩkũ atĩ there is what we call a specific objective. For example, united opposition menayo na the major number one, the specific objective ya coalition ĩno twĩ nayo rĩ ya united opposition rĩ, it's about the effectiveness of speaking with one voice. That one we have already achieved and we have seen it. Going to the second specific objective is now working closely to one another and working to know where are we heading, and that is the line up ĩrĩa twĩ nayo thaa ici na soon rĩ nĩ ũkũrekeanĩrwo, and that is the line up ĩrĩa twĩ nayo thaa ici na soon rĩ nĩ ũkũrekeanĩrwo. Nikio tutingĩhota kwaria maũndũ maingĩ mũno rĩ as a party, tondũ maũndũ maingĩ turenda nĩgetha makona ihinda rĩa kwanĩrĩrwo. Now from our principles. No ndaigua ta mũra postpone maũndũ maingĩ mũno to the future and we only have 350 days. Na ngwĩciria it is the right time, hena kaũndũ mwario ngwa mwana mwena ũrĩa atĩ ũrĩa twĩ nake mwena ũrĩa rĩ nĩ tũramenya harĩa umĩte, koguo hena maũndũ maingĩ tũtangĩkorwo tũkĩaria thaa ici, but in due time nĩ ũgũkorwo ũkĩmaigua na ũgagĩkumbe andũ nĩ mwĩharĩirie. Ona tuthiĩte nja wa kĩama rĩ, even as you prepare as a party, you must be looking at things. Yes. Na ũrĩa maũndũ marahanĩka. One, gũtirĩ kũrathondekwo coalition. Not yet. And that's why we are asking which methodology ĩbatiĩ nĩ gũthondekwo, I mean kũhũthĩka harĩ gũthondeka coalition ĩkũrehe andũ othe hamwe hatarĩ gũtiga mũndũ, tondũ thaa ici ũguo kwĩna Linda Mwananchi ĩrĩ o nja somehow. Kwĩna kĩama ta PK, actually ona tũtiĩ tũrona bishona ĩmwe ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro na andũ a coalition ĩno ĩngĩ. Kwĩna Mheshimiwa Caleb Amisi na Professor haha somehow. And the meeting is still in the process. Since now our party leader, that now we have a week ago, kuma hindi augere now already we are in the crowd. Na kugo guore, we've been having a lot of meetings even today. And Makiu leke agorikadie, we have so received more than 30 counties across Kenya. Aria makoretwo makĩra kũvaĩ na PPK. Gĩtũmi kĩu ndĩrauga atĩa nĩ twenda gũthikĩrĩria andũ acio othe nĩgetha magĩthiĩ harĩa gũtwara matetarĩ na kuga what we stand with the PPK rĩ nĩ magũkorwo makĩiguo and what we stand for. Tondũ ingĩkwĩra atĩrĩ ũngĩũka metha-inĩ rĩ ndũĩ no nginya ũke na kĩndũ ũnjĩre atĩ this is what we stand for, without having now your principles that define you. Ndingĩhota kũmenya bwana Kĩmani nĩkĩ mũngĩthiĩ mũkore kĩrĩa mũrũgamĩrĩire tikĩo kĩrũgamĩirwo nĩ coalition no mwehere. Rĩu hangĩkinya hau rĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ twenda kũigua o mũgambo wa mũndũ nĩgetha tũmenye atĩrĩ are we still in the same. Nĩguo tũrania atĩrĩ nĩ twathikĩrĩria Mwananchi nĩ atũhe meciria marĩa atũhe, nĩ twamakua nĩ twathiĩ metha-inĩ, nĩ twathiĩ twakora coalition rĩ nao mathikĩrĩirie andũ angĩ arĩa marĩ na meciria tofauti nayo othe nĩ maraiguithanĩria. Inyuĩ no mwehere. Kĩndũ kĩmwe ingiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩa bata mũno na kĩrĩa twenda mũno gũthikĩrĩria rĩ nĩ kũigua voice ya mũndũ, tondũ tugaga gũtirĩ mũgambo mũru. Alright. Na mũgambo ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrario na kanua tũkaigua atĩrĩ bwana Kĩmani arũgamĩire kĩ, my fellow colleague arũgamĩire kĩ, nĩgetha tũkamenya atĩrĩ do I need to adjust, do they need also to adjust from the voice that I have. Alright. Hau nĩo tũrũgamĩire. Okay, no tũkũrania na njĩra ĩngĩ. Bwana CPA, coalition tũgwĩka atĩa? Hena njĩra nyingĩ cia gũthondeka coalition. Nĩ ĩrĩa ya mbere biũ nĩ mũndũ kwamba gũtigana na mũrũgamo wako mũritũ, tũkorwo na common goal iria tũngiuga nĩyo ithuothe tũrenda gũkorwo tũgĩtwarana nayo, tondũ mĩrũgamo mĩrũmu nĩyo ĩngĩkorwo ĩkĩgirĩrĩria coalition gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No ndagĩka ĩno nĩguo tũgĩe na tũmenye nĩguo tũgĩe na mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra coalition rĩ kana ũrĩa ũkũneo federali, nĩ nguona ta he maũndũ mabatiĩ gũkorwo makiugithanĩrio mbere. Na maũndũ ta macio nĩ ta rĩrĩ, ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩthiĩ na mbere kuma harĩa aikorwo ũrĩa ũkũneo no akorwo agĩtongoria. Na he handũ prof ahutia akiuga atĩ aiga ũhoro wa mũndũ gũkorwo popular. Moi ahotaga gĩthurano atarĩ popular. Gũkorwo popular ti kuga atĩ no nginya ũhote gĩthurano. Kũu ti kũhota.
kwa muhiti kuhota uguo ndenda kumwira siasa ni ire maundu maingi uguo tukuga ati tondu no ati to wi popular ati tondu ri popular ndungihota na hau niho ndiraiga atiriri angikorwo no mathina meciria ta macio ona kuhotwo ni raithi to mareciria atiriri makako magiciria atiri kwa muhano to ni ndiraiguika muno andu manyona makahura ruhiri hindi ya guthurana no make decision oteo no menya muikia wa kura wa Kenya tutingiuga ati no ni akoragwo akirora maundu maria mothe mahapenete kinya githono gikinye maingi ni matua nginya wiki ya mwico na no rikana hindi koragwo macaya ngiru twakiria nini hindi no twakiguite macaya ngiru andu maigite riu ni hindi ya ngiru uguo ngaiga atiriri muikia wa kura wa Kenya ni maundu maria marekeka hakuhi na guthurana ni makoragwo maki affect uria mundu wa Kenya ikagia kura uguo tucoka rehe guthondeka coalition dire no nginya andu misimamo miritu maigethi macoke magie na common goal niki kugia na muhuraniri umwe na muhuraniri uyu arendwo eke atia tondu tutingiamba gucaria muhuraniri tutamenyete akiendwo eke atia na ni ukuigua na thaa ici ni kuratuika atiri na andu aria maraririria mwena uria wa murengo uria ungi wa thirikari makaiga ati united opposition ndiri na agenda niki gitumi tondu na matire maraiga atiriri mundu uria marenda gucaria ri arendwo eke atia no tucarie mundu twina ngari igire ha twina bathi na twina gari kanini no ndo igutwarithia bathi oi kanini uguo na twakwa twiga ndi twamuthura turenda ageka atia nie kiria na nikio rigwa ngi emphasize kana ngaiga atiriri breke twambe tugie na agenda ya uria tungienda gukuria bururi tucoke turehere mundu ucio agenda tukimwire atiriri kurikana no tukuonete miakere yothe urutite ira thirikari ni kana private sector ri ndo hote gutwarithia maundu maria mothe andu aya Kenya marenda hau no mundu gukorwo ani akoretwo tongori-ini for longly is that the qualification according to you? The qualification no iratuonia atiriri haria wahetwo kanya ri warutire wira atia yangikorwo ndarutire for example just assuming agikorwo ndarutire ri wa mbere ni ukuona agikorwo ndarutire wira ri ni ukuona no akorwo popular no ndagikorwo ringi electable tondu ririkani atiriri no korwo wi popular muno no ringi andu macuthie na thutha hingi wanaitwo hi ministry ri ukiguithia uguo ni kuonia atiriri andu ni mahindi ya githurano ukagwetwo uguo ri no hagie na aya ni makanjia campaign nditu muno hariwe tondu we no warirukia federal no wanengerwo ati no kurirukia federal ya coalition no ruhindira wariki uguo ri aya ni wigwetera maragwetereire nikio turari horo wa game theory tondu uguo weka aya ni megucoka maigia atiriri taroreo twamunengerete ministry yeirwo bia cigana riu nuona nikio ndirakwira atiriri handu haha no nginya magie na objective ya kana common goal tucoke tucarie coalition flag bearer. All right. Prof, tukiwa wind up na issue ya coalition hari na technical committee ya thondeketwo ni aria makire kuo hindi o mwena wa opposition na makiruta report in fact it was supposed to guide maundu-ini matiganite ta macio turariria horo wigie gwetha presidential candidate horo wigie coalition. That report ndiye kana ni mumionete as part of the opposition? Well, I am not familiar with it. No nyende kuga atiriri one ni ati uhoro wa opposition gukorwo ina agenda ri I think parties ciothe including PM mena manifesto na ni marathondeka manifesto na tariu ngirora ithuĩ twina big five agenda na tucikuruhanitie na nyamu iria nene cia Kenya kuma leopard kinya elephant kinyagia buffalo na tukoiga leopard is the first one ni undu wa agility yayo mawira na digital economy na maundu ma muthemba ucio tugacoka tukoiga elephant in the room Kenya ino itu ni corruption kurua na ungumania right tugacoka tukoiga lion muruthi is the king of the jungle na turageria kuga atiriri tuhe constitution itu the authority it deserves na ishoke back to constitutional order tugacoka tukoiga atiriri henya mwege itagwo buffalo na bogo ithia ciroru na ciothe ungicirora uguo ri ciothe ni mbogo hatire hiti ciothe ni mbogo so we are fighting tribalism using the buffalo
That is again what we want to do for this country. And then the last one, which is the rhino. No bogo citire cia heranio cigekererwo hitiko nikio ndiroiga atiriri itikoragwo na hitiko murakihorana atĩa tribalism turoiga atiriri urenda bogo citigũkanio turagethia kuga atiriri Kenya yothe ri ithuothe twi bogo hatire hiti we niwe mundu uraetanire hiti muthenya ungi riu turoiga atiriri ithuĩ twi bogo ithuothe we are hard of kiria tondu ithuothe twi Kenyans na ya muico ri itanacoka hau kiria rhino ni rhinoceros neo ikoragwo ingithima mundu uguo yambagiriria kurimirwo ha ithiete street riu tukoiga atiriri we shall look at public debt tondu it's a very big problem that way koguo ri every party on a PPK I believe niri na manifesto yayo na niri na kindu irugamagirira na ithuĩ twina gathina kamwe Kenya turoka in a coalition ni undu wa gwetha power. No developed democracies mokaga into a coalition tondu ni maretikania ati no move for the ideology ya party regi. That is why ugira atari kundu gugwitwo Israel he party no which is ultra right yokire into the Netanyahu government niwe tumite gukorwo kwina haro icio ciothe tondu the settlers the Jewish settlers are pushing the Palestinians, and that is the agenda of that party. No more the Kenya no. First of all, the Gugatic as parties not to gain one particular whatever. To Kenya no kindu kiria kirorio about coalition. It's just to unseat the president. But Prof, there's no way ungihota ko implement agenda ria winayo utagikorwo power ine. That's true. Na nikyo njugire atiriri, we move from the known to the unknown. Twabe tuige mundu uyu thi wona twamuiga thire. But is kumuiga thi ne agenda. Is the first one. Is taribu uguo ungikorwo wina kiria ungikorwo wina kindu gitagwo riri ungikorwo wina kindu gitagwo your plan. First point. Ino ya bere before you go to the second and the third and the fourth. So tareke to compare bona getau na riri. I don't know whether you hold the same view as to Prof ya kweheria president niyo agenda ya bere, but be it as it may, tane turingithanie na 2022 riria gwekagwo campaign. It was so clear mwena wa UDA to which Mheshimiwa Ndindi Nyoro nikuwa akiri ihinda riu. It was very clear ati ne kwari na kindu getagwo hustler bottom up. In fact he handu hakinyite nginya ni ukuigua nginya mwana ku bara akiuga bottom up ki tondu it was clear niki kiraga hari mung'ethaniro gwakorwo gutironekana ta kwina agenda. Bona ngojiri reke ngwire tukiaria ro agenda ri each and every party starting with the PPK, for example on our side agenda citu na igwita tuko tukiaria ri wiki no yothe thirite nginya umuthi ri tukote tuna agenda ya free education, tuna agenda ya universal health care. No ni getha ici ciothe cikinyanire ri, first of all we need to implement the process of ensuring the current government leo tondu watu ko tuna agenda ciwana atia ri and the current sitting president aliyokuori or the regime ri we cannot be able to implement. But kiria giatuma nguhe muhiano ucio wa 2022 ri ni kwari na sitting president. Of course ni utongoria wa cenjagia no kwari na option iria for example president Uhuru ari nayo na agakiuga Raila Odinga no angienda oerere ale mari mwena uria ungiri na ni njiguite nginya mwecimu akiuga uguo miario-ini ria yuma kuo rucini akiuga andu acio ni mageretie kuheana kioneki to the extent that onake mwenyewe amuroro guo ri in fact augire atiriri ne grace onaga ta yacokire guthira handu kana favor. Now niki kiraga hari mwena wa mung'ethaniro right now ati ginya president ni arateka advantage ya kuonekana ta gutari na agenda akajiria kuhura mung'ethaniro. Hena kaundu ingiuga thiini wa mung'ethaniro ri turorete na njira maita meri. Hena njira ya qualitative na quantitative. Na qualitative ri it's about what you can give to people in terms of the skill based, the issue based. The issue based ri nito turaria what can you do ati icon nda negero gite kia kule Murang'a county ya senatary gwika atia na atia maundu maria ngukorwo ngiaria those are the issue based
kindu kia mbere makora atiri do I have the qualification ya kuingia maundu macio mothe aikore na qualification no gate you are the best the quantitative ni kora atiri maundu maria makoretwo makiario ri na kuria ground ri ndu andu makoretwo makire maundu makwa na maundu maya mandigiceirie ni makuhotithia nginya haria na macio no marakinya handu makarehe muhinga ha gatagati mukora ta ina muhinga ati coalition ino ri titera agree nigetha president atake advantage kuga ati there is no any agenda already agenda tukoretwo tugiciaria na ni ciaritio no nake no nginya gicarie. But bwana Gitau, maybe you might agree with me, professor ya na CPA haha kamwira tuiguete meciria make uteti ni horo wigie perception. That is one. Kiria kironekana. Of course there is the numbers and the resources. Yes. Let's talk about perception. Perception ni no ri irakinya handu nginya andu makona oguo ri marona oguo neki makona gutire agenda. Toro kiru kia mbere ri remember neguri horo wa hedwera akiri na kiru gitagwo coalition ri you need to listen to the voice of everybody. Na hena kaundu andu matigda guteka advantage ni maenda maundu mamategerio muno nigetha macarie njira ya kuhura the united opposition na advantage ira ekuo ri because of course aria mekuo ri ni andu makoretwo thirikari-ini ni andu makoretwo tongoria-ini PPK leader ri party leader ri na other principles ri Kalonzo Musyoka, Martha Karua and the rest ri ni andu makoretwo tongoria-ini and they know the strategy. When you want to win something, how do? You know how to drill some of the things for you to approach and to get what you want. Na hena kaundu twetera kuga atiriri tia gutengera tiga pressure oya ndeto idia citakinyarire thikiria mundu wothe nigetha muthenya wakinya wakwanira this is the way to go, everybody will be comfortable. And how nio tukambia kwaria ndeto riu bakiria. All right. CPA uhoro wa agenda tuku naguo gubatarania atia? Thengio muno Ngunjiri. Undu wa mbere ri niroigua panelist uria marauga o mundu ena yake no tondu mundu ena agenda yake etakia mari ndiraka ona andu matire maramimenya no ndaigua ya prof na ya buffalo na leopard ngaiga atiriri hethi no mwenderona na ni riendekithia riakwa ni ati no nginya ona mbere ya ona magigathi nginya guthondeka kwa nginya hindu etakinyite ya guthondeka ya kuneaga flag bearer ri uri okarirukia federal ya into opposition ri no nginya mambe medie kindu gitagwo vision kuri andu a Kenya tondu reke nguire mundu othe akoragwo akiuga atiriri rucio ni gukagira especially taru tha ici andu a Kenya maraiga economy ni nditu kidogo ni marenda kugia na hope atiriri tungigathurana ri ni gukagagira no ririkane undu umwe thirikari ni iramenya uguo onayo no iramenya atiriri agikorwo ndu marenda vision ni marenda kugia na undu mangienda kuona ati ni uragira rucio ri tungika atia niguo mone undu ucio na ni kuona kumona next year ona budget ire gathomwo igakorwo ya kuhe andu acio hope ngona andu aya me in opposition ri atongoria ri ni magirire o mundu kivyake akorwo akiheana vision o mundu na vision yake o mundu nake niki tondu vision ici ri cirendwo cigacoka tu citware tuike common ugiatiri we ni ukugite horo education na ni ngugite tutikigie na vision imwe ya kiria no gweterera uguo mareterera ati meterere ici ni thiku 365 na no aheana muhano mwega waiga ati andu a Kenya matiavutagira thirikari ino ikuo ni undu oria mekite maundu mega na hau thutha kana aria marwagirire ite magirwo ati nio mari gukira mwena ungu wa uregani no mavuta tondu maiguaga mena idea njega ya gutua Kenya bururi ungi riu unda icio ngithikiriria ri na ni ngwenda uthikiririe nginya micamanio ya andu aria unit opposition atongoria ori marari uhoro wa riri wa kweheria andu aria me thirikari-ini ino as much as nirakenia andu ri ndirakinya gutuma andu magie na force na hii ni ndreciria no kugie na kindu gitagwo futa apathy andu marege gwikia kura to maraiga atiriri turenda tweherie thirikari ino iho no na tutire turaigua atiriri twamieheria ri tuge mugatwikira atia nigwenda andu acio ni urigirendekithia riakwa ona matana o uria meterire kugia na coalition ri magerie muno guthie makiraga andu atiriri ithio tuge nie ndeta ingikaheo kanya gagukorwo ngirirukia federali ngeka maundu maya na maya na makorwo matari riteroik kana makorwo matari makwaria tu
ukorwo kwionania nginya uria ukameka ongorwo nurari uhoro ati ni ngadira no horo wa runi rwa public debt kana runi rwa bururi ri ukanina atia no karuta kumbia riu niguo macoka marikia ri magathi ma converge maigia atiriri tondu turoni ni turari uhoro ondu umwe ri ukairu tuikare thi no ndirona ta megucererwo. Alright, Prof hana tawe na meciria ngurani tondu ndathikiriria CPN ndaigua atiriri one gwiciria hindi iria Ruto aranaga 2022 Ruto endirwo tondu andu ni mathurite Uhuru. It was actually a vote against Uhuru and his candidate. But that was in Mount Kenya alone. Rugama kendikie na Mount Kenya niyo gutuikaga yatumire agatuika president to niyo yamuheire a lot of votes. Koguo ri oguo roiga ni Mount Kenya, but it was a protest vote. Right now kurigana uria ndirona ri oneno no protest vote. So we are likely to make another mistake. Well, I am not saying that because it doesn't mean that every time you do a protest vote you are likely to make another mistake. The truth of the matter ni atiriri mundu uria wari hau ri tugi protest about ri ni ucio wina thina ucio na thina wake ni munene to ni warehe uhoro wa perception. Thina wake ni munene taki look he kaundu getagwo Caesar's wife. You are above reproach like Caesar's wife. He kada getagwo Publius Claudius Pulcher yathire kiungano-ini gia atumia in 62 BC. Mutumia wetagwo Pompey wa mundu gwitwo Julius Caesar agithie kiungano-ini kiu ehumbite nguo ya mutumia no ni tondu mari ndugu kanienda kuona mutumia wake wa Caesar, and Caesar immediately divorced. Na kiria giatumire divorce ti tondu ati uyu ni mageithe na kanya na mutumia wake at all. It is just suspicion. Oigire when you are my wife you must be even above suspicion. Oguo niguo atongoria magirirwo ni gukorwo mahana ati mutongoria akiuga kiugo kiu kina uigiririki. 1 month ago tinie Maisha TV ni arehire story ya mundu gwitwo president witu akiuga uhoro wa Nithi Bridge mahinda iko 10 uria contractor yuko kwa site na nikio jugaga umuthi uyu Ruto agiruga mahajire ritwa ria kuni Njenga Waragu ni nguria CPA murie mundu ni araria ma. Alright, sareka nguria atiriri Prof. Riu tani twicirie ihinda riu now tutekurehe analysis ici ciothe cia what has happened thereafter 2022 ri ungiathikiriirie president akiaria whether he was lying or whether he was telling the truth no igwaga tari na agenda guete atiriri for the first time since 1988 nie ndiaikirie kura tondu ndarora muthuri ucio gwiciria ndonirio ni rohonge ucio muthuri ucio ndararia ma na ngiciria nie ndire na any candidate igithu no by the time ura make judgment yo ndararia mari he kaundu wathikiriirie akiuga ni ndathikiriirie maundu macio mothe no ndacoka ndarora kindu gitagwo track record yake. That's where you assessed. Riu nie nda assess no guo ngimenya uyu ruruka rwa kiburu tuthiragwo ni mungu. Alright, ona ndienda twambe tukinye hau ha assessment. By the time urakinya hau ha gwika githimi giki na kiri oguo umenyeka track record yake naki he kaundu waiguite. Can you relate kaundu ka waigua na wakaigua so clearly that ni ukuhota kumu assess to what is happening to Mung'ethaniro as much as ni protest vote in both cases? Yes, I was hearing kurigana uria ndathikiriirie no ndaiguire akiuga bottom up. Mung'ethaniro tha ici ni uraigua ndagikendo ndakorwo ndagweta atiriri tondu Mung'ethaniro nduri uragia na a joint whatever
Riu matire mararehe manifesto ciao. Each one of them has got their manifesto. All I would right. believe ginya DCP ina manifesto yao. All right. Na gwiciria hindi ria meguka metikania atiriri mundu uria tukurugamia ri ni matiani ni undu wondu muna kane maraga ni undu wondu muna kane kiria riu ni megucoka morani atiriri na tugutwarithia thirikari atia. All right. All right. No anyita Thank riu you. nikio ndageria kuga atiriri wona kwarikia kugia no horo ucio ri na andu acio mena choice nini ri riu ni mekuhota gutwarana. Alright, twina ndagika ta ithano guo citigarite na ndenda tucokie kiuria ki haha uguo. Riu maundu maya mothe ni twakimaria, but in between kwina ngucanio ciraumira gatagati ga ciama. Reke twambirie na bwana Gitau tondu inyu ni nyuanga muramba guikio riko. bara ekuo. Ni nyu muramba gukarago. Ni turaigua atongoria amwe ciama imwe cikire united opposition. They are a bit uncomfortable na PPK. Gwagituika nginya ona giukite ita project. So are we talking about unity ya mung'ethaniro kwina haro ici? How are you handling this, or how should this be handled? Thank you for that. Kamwe jukita kiri kiugia kuri ke jabe jokeria my fellow CPA kaundu kama ugire concerning the manifestos or maybe the visions or the agendas. Demwire PPK has a manifesto already well published. Tweteire muthenya wa kwandiria nigetha principle moke hamwe na nikio jugire horo wa free education, universal health care plus others. So already it is there, well aligned, very clear guidelines, and we are looking forward to present it nigetha mumenye what do you want. Arikero ginya mutongoria witu ni araciaria ona muthi ni aciaria kiroko hindauma gikaro giki na ageria guthathagura makiria nigetha andu mamenye what do we stand for as a PPK. All right. Coming to your question, bara ikuo PPK ti kiema kieru, it has been there, now this is that year na nituthiite na mbere no tondu hena mwana uraingirire utamenyekaga bara nginya huru na mbere ya huru tondu mwana oni anokete that kindu kia mbere tried and tested ni mundu ungiota ku deliver na ndirakwira gutire kindu kioru ta mundu amenyeka no achieve tondu nionekaga uyu hari arorete he can go far. And then it actually ono tali uralekia kwaria ri ekara is the question ya riri. Then how are we talking about unity ya mung'ethaniro angikorwo already there is what seems to be like kindu getekirikite haro etekirikite ati ni fati gukorwo ku point hari rokira ri na ona bare yo yukari, and I'm very happy tondu ole turathi na mbere ri no guo maroka ma acceptite the PPK party ma accept atia makona ati kweli we are speaking on one voice. Tondu thina munene ni gukorwo if you are diverting what the united opposition is speaking, that is the only biggest problem. But as we continue engaging with the members, even with the principals, they are also getting into understanding of what we stand for. And each and every moment, you know, modi makame ati what are we studying, what are we defending? All right. We are defending the democracy, we are defending the togetherness and the voice of everybody. All right. Niga tule mundu wothe hamwe. Na Okay. I don't want to kirana kale komona raizo mura raizo CPA ohoro wigie rivalry no gatagati ga ciama na tukiaria ohoro wigie urumwe wa mung'ethaniro taru ni tuonete kiama kia Jubilee sometimes na DCP cigathukania tugaikaikara tukona ciama ici cia Mount Kenya East ni merigita kuruta ndumiriri magathukania ningi na Gachagua makauga ni atwikire bully. PPK haha ni uraigua uria rokererwo guguthia atia? Thank you Gujiri. Undu wa mbere ri wi mundu wa kuhota kurora uhoro wote tiri kana gutaura uhoro wote tiri tau no igue CPA uria aiga nginya ni makarunch manifesto ugu program ya united opposition yona ndari waho na niko ndirakwira atiriri ungihota guthathaura uhoro wote tini ukuhota kumenya atiriri kwina opposition na kwina united opposition kini kindu kia mbere na ame opposition atinde makaigira united opposition ero ala me opposition ni aleko tarukia mage PPK opposition no yo ni united gitumi niki dauda hota ku da mo evaluate no reiga aiga atiriri ithuona ni tukarusi manifesto ndanaiga atiriri ni tuka tondu twina manifesto ituri ni tukanyitana na aria turekana ni iratwarana uguo ri ndimena mutaratara wa complete na twina thiku 365 uguo tiguo
Uyu kwani atiriri uguo niguo waiga ni mukarunchi yamwe yanyu manifesto. Uyu kwani atiriri ungihota kura conduct ri kwina andu amaita meri na gukunja. Kwina aria mareita united opposition na kwina opposition. Na ame united opposition yo na ori ona ni marona ta mangiumwo kanya ona maime. Uri ona mararia. To ni kuigwa mu taru ni kurai na coalition ino ya mweshimwa Gachagua na mweshimwa Kalonzo. Taru already acio ri he mubango uria menaguo. He ino ya Dr. Matiang'i nake ni arakirire mweshimwa Ndindi Nyoro akimcongratulate. Anga no etura muri uramugitumire. Linda Mwananchi ni ma congratulate ni ma mu congratulate tondu ona orengo makire oro kou. Yes. No he mwe no naguo ta mu congratulate niguo. Ukiiga atiriri ni uringi igingedekithia bona ngojirire reke andu mambe maendererie andu a Kenya vision yao yoria magekira andu haria muico ni meguthima gikunderagia oria mareka atia no ni haha njikarite giti-ini giki ni ndigitie kuona ati andu amwe ni makaingira united opposition mita miruamo ria mena merituri ndikuona ta makaingira. All right. Aria already meja kana aria meja ndikuona ta makaingira. No ti aria oleta opposition. Ni opposition ndikaingira united opposition. Acio ndiweke bakio. Acio maundu kana. Acio mebora thirikari bora. Acio kuhingai. Ndenda maoni maku. Megie ndeto ino ya haro ici ciekuo gatagati ga ciama. O tukeragia horo wigie urumwe wa mung'ethaniro. Maoni maku mahana atia? Undu wa mbere ni ati competition is a serious human whatever. Nituraga ho. Na andu makompitaga maundu-ini mothe. Makompitaga uhoro-ini wa politics, makompitira uhoro-ini wa wendo, makompitira anything, nginya utonga. Koguo ri competition is healthy. Secondly, murimu wa andu eri mendaine ri utemagwo na miario. Thirdly, jiarira githaka yongithagiria ho. Na yaciara mahatha yongithagia tuigana yongithagia tweri. Eu ni undu woguo ri nie kuringana nani ni njugire atiriri hena a very clear undu opposition irorete jirere ka flyover kare karakirwo haria Dagoretti ko ni 820 meters costing 3.8 billion. Uguo ni kuga o centimeter twari ha ngiri 46 magana matandatu na 41 1 centimeter uguo niguo twari ha riu ri ngakirora uguo ngoiga atiriri andu mangikiaga kurakara niki na andu marakarwo uguo ri atongoria aya urenda kunjira matirona at all marakara macio madu na matiraigua na ni uronire for the first time andu marathire nginya maraheo makondoro maraheo gas maraheo iratu maraheo na githurano gia 2022 mundu ogwitwo William Ruto ahotete Raila akura ngiri magana meri guku karau maraguthitwo mahinda ngukuonia 6 mahinda matandatu ona mahetwo nginya gataru twiri tutaru twiri ona mahetwo tutaru twiri koguo ni ndirageria kuga atiriri kuringana na uria andu a karau maraikirie kura andu a Kenya noguo ndirona meguikia kura hindi ya 2027. All right. Na it behoves the leaders amung'ethaniro guka together. It behoves them. All right. Kana meguthie mahoya-ini kana meguikara thi kana megwika macio ma scientific kana delegates, it doesn't really matter. Oria njugire the end justifies the means. All right. Ndenda tukorwo tukihinga ndereti ino ni ingienda muno tuthirange na mbere hena tumaundu tungi he kiuria kimwe ndenda mundu acokie tu na kiugo kimwe so mung'ethaniro ni ndaigua ta kwina ritana ria ucokanirire but by when if given a chance to propose just one word. Okay, ingiuga atiriri kuringana na uria mutongoria wa bũrũri oigaga in 6 months by February. Simpi. Kemae mathima enderia andu a Kenya vision. Until when?
until nginya rĩrĩa tũgakorwo tũtigĩtie mĩeri terĩ kana ĩtatũ tondũ makiuga no nginya ũgĩtware nomination mĩeri ĩtatũ ĩtigarĩte ya gĩthurano ĩyo nĩ enough. Alright. Bwana Gitau. Thank you. On that point, that we are also waiting. Remember, there are many people who are also coming to join us in the United Opposition. Koguo na tutiera kuigeria baadhi one mweja. But there has to be a timeline on IBC and a timeline. The timeline iho. No ule still are. Koguo ndio na come early next year. You'll be able now to come together and bring everything. Ale ethiraga mweri wa kanoguo. Niguo tutiga kwira na Merry Christmas na As soon as it is you hear the voice. Niki tuiga say February tukoiga. In 6 months. Okay. Tano bwana ngojirire tukihinga hau ri. Reke ngwire atiriri. Auria njugire horo wa manifesto. Each and every party has a manifesto. Now their members no ginya understand how does this manifesto explain. Nigetha ngeigira PPK ramenya ati it is start for this. Alright. Ugashia na andu aku, ugashia na members yaku, ucio the same. Nigetha by the time it bring together now, they'll be able to know this is the vehicle and you are going together. No ugia njikaga ko no anjira wathima wira ucio wothe to ni muthimite ri ugathirira haha. Ni tugucoka ringi haha na nigukwe muthenya ucio. Thank you muno utuko wa muthe ni undu wa gwitikira twaranirie. Professor Jega Rago na CPA Moses Goge na CPA. Yes. Mothe tuma mathabu matukanetio na ndiraigua nginya ona professor na mathabu maingi muno ahogo. Mathabu riu turamarehe uteti riu turaurehera nginyagia njira ya mathabu. Thank you sana CPA Andrew Goge Andrew Gitau kuma kule county-ini ya Murang'a na ni ngatho muno hau niho tugwikirira gaturumo ihinda rĩrĩa ndereti no mũmbi wa Chege nĩ aroka nĩguo akorwo agĩtwarithia na mbere riboti agĩkũnengeria riboti cia maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka na ningĩ no tũgũkorwo twĩna kanya gũthoma ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ ithatũ guo cia marĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria ũtukũ wa mũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na akũrarie wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. The holidays aren't about switching off. They're about switching on. It's time to activate holiday mode. Let's do it. That is beyond special! Oh, wow! Cool! That's what I'm talking about. This is your time. Holiday mode activated. What a rush. Get connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment this holiday. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma Kireyaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Amukira geithio ringi we haria hothi urathie na mbere kurumanira hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ ngatho muno makiria. Ino nĩ Mbaratha ya Kameme. Nĩ ngatho nĩ gũthie na mbere na kurumanira na ndereti iria yakorwo igĩterebwo nĩ Kimani wa Ngunjiri. Ihinda rĩrĩ nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa mũthenya wa tinda na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa Mbaratha. Atongoria a ciama cia ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kwĩhĩta gũtirĩ ona ũmwe wao megũtigana thutha nginya marutũrũre President William Ruto. Do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest. NCIC kũrio ĩtige gũthutũkania andũ arĩa marahũnga mahũri nĩ ũndũ wa mĩario ya rumena. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtetera na kuga gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho. Watu hawamuelewi, hawamjui, hata wajui background yake ya maradhi. Mwĩrĩ wa mũndũrũme gũkorwo ũkwĩrĩire rori-inĩ ya gũkua gĩko taũni-inĩ ya Kiambu. Nĩ kũrĩ na thoko ya rĩrĩa kwara kũndũ mangĩtwara ng'ombe ciao magũrĩrwo na bei njega. Na arĩmi kũrio mahĩmbĩrie mathomo ma ũrĩithia wa ng'ombe cia iria Mũrang'a, nao arĩmi kaunti-inĩ ya Laikipia magĩthomithio ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama. Mũtawari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mehĩtĩte kũiga bũrũri wa Kenya mbere, makĩranĩra kũnyitanĩra hamwe mũtaratara-inĩ wa gwetha ũmwe wao ũrĩa makanyita mbaru kũng'ethanĩra na President William Ruto. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, atongoria aya nĩ mekiranĩire ngirimiti marĩ hamwe ya kũnyitanĩra hamwe na kũrũmĩrĩra wĩiguano o wothe ũrĩa kinyanagĩria ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na gũkanyita mbaru marĩ hamwe ũrĩa ũkoneka nĩwe mwagĩrĩru kũng'ethanĩra na President Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro thutha wa atongoria othe a mũng'ethanĩro gũtabania mũcemanio mũkawa-inĩ wa Witsa, atongoria arĩa mombĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ meranĩire kũiga bũrũri wa Kenya mbere na gũtabania mũtaratara wa hamwe wa gwetha ũrĩa ũkariũkia bendera thĩinĩ wao kũng'ethanĩra na President William Ruto. Nĩ mehĩtĩte mbere gũikara marĩ hamwe, o ũmwe anyite itemi mũtaratara-inĩ wa gũthuga ũmwe wao nĩguo akahũranĩra ũtongoria wa bũrũri na thutha ũcio kũnyita mbaru ũrĩa ũgũkorwo akĩorotwo na kũmwĩkĩra kambĩini marĩ hamwe. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩa bata harĩ mũtaratara wa kũrehe ũrũmwe wa mũng'ethanĩro rungu rwa meciria mamwe makĩeheria hahũ ĩrĩa ya Kenya makoretwo nayo ya kana hihi o ũmwe nĩ agatiganĩria mĩto ya kwenda gũtongoria bũrũri na ithenya-inĩ rĩake anyite ũcio ũngĩ mbaru makĩhĩta kũiga bũrũri mbere ya nyota ya gũtongoria.
Oho ni mekiranire grimiti ya kwarira mutaratara wina uma na waragania magiethe umwe wao giturini kia president na uria makaiguanira nyitwo baruni acio ange othe mari frine ria mung'ethaniro ate kunyararwo kana kuhuthio na gutikagia mundu gweka maundu makwagira kiene matua marumwe wa mung'ethaniro makiuga gacira karia magereire karavatarania kwima kuheana gitio gukiririria hamwe na ucamba. Atongoria aya kuria ni hamwe na Kalonzo Musyoka, Martha Wangari Karua, Dr. Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua uria kurugamirirwo ni Cleopas Malala, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, Peter Munya, Lenny Kivuti na Omingo Magara ni manyuite muma wa kunyitana hamwe ginya muthia niguo gutigirira President William Ruto ndanathamara keri utongoria-ini o mwagi kiratha iri girimiti ino iria riu ya mohithania hamwe na mehita ate gutire ugathigana uria ungi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte niwe wagĩrĩire makĩria gũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie hĩndĩ ya gũtiriha ciikaro cia gwake mũciĩ mwena wa Munyoro ĩrĩa akoretwo agĩtabania kwa ihinda rĩa thikũ 55. Thengia woguo Gachagua nĩ atangathĩte we na arũmĩrĩri ake nĩ meharĩirie gũkanyita mbaru mũtongoria ũngĩ wa mũng'ethanĩro kũngĩgakinya tiwe ũkamũrwo kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro. Na mĩario ya Gachagua yũkĩte thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro kũiguithania kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Thutha wa gũtirira cikaro cia kũngania maoni ma mũingĩ gwake mũciĩ mwena wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ arekereirie mendekithia marĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ mũingĩ. Some have looked at how hard I work to fight the excesses of this government. Some say it is out of bitterness. I think they are forgetting that I spoke up when I was still in office. Recall the Gen Z protests and the massacre that followed. I stood with our children when I was in office. Some people still say that I'm speaking because I'm no longer in government. The naysayers are all wrong. So let me be clear once and for all. Akianĩrĩra mũingĩ wĩna mwĩhoko nake ta mũtongoria ũrĩa wĩna ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Kenyans have instructed me to persuade my colleagues that I'm the best bet to guarantee a first round win. And that in their assessment I have the energy, I have the trust of the people, I have the leadership qualities, I have the experience, the infrastructure, the capacity, and the political network to deliver that victory. Thenge ũguo Gachagua augĩte arũmĩrĩri ake mamwĩrĩte gũngĩgakinya tiwe ũkamũrwo kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro nĩ meharĩirie gũkanyita mbaru mũtongoria ũngĩ wa mũng'ethanĩro ĩndĩ nĩ orĩtie aruna ake gũthiĩ na mbere na gwetha ũnyiti mbaru kuma icigo ciao. They have told me clearly that in the event that my colleagues persuade me otherwise, that I should not be the single presidential candidate. I should not in any way be the reason why the United Alternative Government should fail to have one single presidential candidate. In a nutshell, they have told me that in case I am not picked as the single presidential candidate, I and my supporters must back to a man whoever is chosen to be the single presidential candidate. Gachagua nĩ anyũrũrĩtie arĩa makoretwo makiuga nĩwe ũkwahũrania mũng'ethanĩro akiuga nĩ eharĩrĩirie kũiga keheri-inĩ mĩtĩ yake ya gũtongoria bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro ndũnagĩa na njatũkano na kũhe president kamweke ga gũkahotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. I have been told and I'm persuaded that the United Alternative Government must identify one presidential candidate to face William Ruto in the next general elections. Kenyans have made it very clear that we cannot gamble or take any risk that might bring William Ruto back. Kenyans are persuaded that we must do whatever it takes, including sacrificing our own personal political ambition,
to identify one single presidential. Ndumiriri-ini yake mutongoria wa DCP nianiriire ati muingi nduiganiire na utongoria wa President William Ruto, akiuga rungu rwa miaka ina ya utongoria wake honge cia bata bururi-ini ta githomo, ugitiri na urigitani ni ihotomete na njira nene. Kenyans told me they need the next administration to bring back better free primary education and secondary education. They want free TVET education and a university financing model that works and is responsive to our people. On agriculture, Kenyans are worried whether agriculture is still the backbone of our economy. They are worried about the rising cost of food and farm inputs. Gachagua agitanywo kuoha thabari guthie bururi-ini wa Amerika muthini wa kiumia giki, augite acokereria bururi-ini ya kwambika kambeini cia gwetha unyiti mbaru icigo-ini ingi cia bururi, amu ena uma ni ehotanire kirima-ini. Kenyans have asked me to develop a policy paper on all sectors and present a blueprint to them for validation. This will be done once I'm back from the United States of America, where I'm traveling later in the week. I'll present my blueprint based on what the people of Kenya want. Overall, the people told me that the covenant with the executive was broken and the promises made therein remain unfulfilled. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Na mwena wa mung'ethanĩro nĩ ũrĩtie honge cia thirikari itabanie wĩra wao hatarĩ kwenderera mwena o wothe. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia gwikinyia mbere ya kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC gũcokia ciũria cikonainie na mĩario ĩrĩa eriga kũrekereria. Wakiri wa Kagucia Ndegwa Njirũ na atongoria angĩ nĩ morĩtie NCIC ikinyũkĩrie ikinya atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na makoretwo makirekereria mĩario ya ngayũkano na rũmena, magithingĩrĩria NCIC ĩtigĩrĩre maminista Aden Duale na Kipchumba Murkomen nĩ mekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa makoretwo mamũrĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC. Kagucia mũthĩ agĩtearĩte na kuma kamĩtĩ ĩno na gwĩtĩkĩra kũhũngwo mahũri thutha wa mĩario yake hakuhĩ mweri ũmwe mũhĩtũku. The commission today, and it's important for Kenyans to know that when it comes to hate speech and ethnic mobilization, incitement, there's no place in the now Kenya. That should be very clear, because we are one country, one people with a shared destiny. Like Honorable Kagucia has said, we don't have another country. We only have one country. I want to say this. Let us all be peace ambassadors in this country in all our engagements. Rũciũ Duale oka gũkũ, kana Murkomen oka gũkũ, kana Sarai Omar oka gũkũ. Nĩ tũgetĩkia atĩ NCIC ĩna binya. We challenge them. Yes, na ĩkwe publicly. Na metĩkĩrie media ingire, ũguo tũgwĩtĩkĩrĩtie media ingire. Tũgwĩtĩkia mena binya okorwo nĩ megũreta mũndũ gwĩtwa Duale. Na nĩ twakĩaria nao na nĩ mauga nĩ megũtũhe maumĩrĩra mao na nĩ motwetereire. No twakiuga no tũrona kwĩna wendereri mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno, tondũ ona andũ arĩa mararehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa andũ kũrũa na andũ gũkorwo mena thĩna ti ithuĩ andũ arĩa twĩ mwena wa mũng'ethanĩro, andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Mũikarĩri wa NCIC Kefa Omae akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ no nginya atongoria metheme kũrekereria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ, akĩra arĩa angĩ merĩtwo mekinyie nĩ NCIC matĩerĩte na rĩrĩ kana NCIC ĩtindĩkĩrĩrio gũtũmĩra njĩra ingĩ. Nĩ tũrakĩenda kuga Murkomen no nginya eyeherie wĩra-inĩ nĩ gũkorwo athondekete rũhonge rũu na mũbango ũcio na mũtaratara ũcio, na ithuĩ tũrĩ a Kenya no nginya tũmũtindĩke nĩgetha matige gũtũteithia following ĩrĩa tũreka na kwambĩrĩria gũtwĩkĩrĩra thitango itarĩ na kĩguni na thitango itarĩ na kũrĩa irĩ, thitango cia maheni, na nĩgetha marũmĩrĩre andũ arĩa mararehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri. Tũronia Kaluma augĩte nĩ egũthũkangia indo ciene na nĩ ekũraga andũ na agacoka agathiĩ ageka oro ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũramũria kĩũria ona ndarĩ aranyitwo ũrĩa twanyitirwo. I want to ask the other clients to follow suit. Do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest and come for you. Just because you are leaders in this country, can you, in your own volition, in obedience to the, summons and letters which are written to you, appear before the commission? Gũkĩrĩ ũguo
Wakiri wa Kagucia Ndegwa Njiro ni amenereirie honge imwe thirikari-inĩ hamwe na NCIC ni kwenderera mwena wa thirikari, akiuga maminista arĩa makoretwo makirekereria mĩario ya gucogera ngũĩ ta Aden Duale na Kipchumba Murkomen ni mabatie gutindĩkĩrĩrio mekinye. Ni tuku advise clients maitu acio matambite guka guti mundu gitukareta guku, guti mundu giagoka gucokia gwi summons. Duale atambite guka guku, guti mundu guti client witu giagoka guku. Hasa no Mbaratha okite kana Kaluma ataretetwe guku na Murkomen. Nitukuthina mbere kuma advice tondu guti mundu wanda na wa mugongo. Watho uria ura apply kwi Mheshimiwa Kagucia na ura apply ku mundu gwitwa Duale. Na ngwatanĩro ya arutani a University UASU nĩreganĩte na ikinya rĩa ũrũgamĩrĩri wa University ya Moi gũbuta wĩra arutani 75. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ University ĩno ĩrageria kweheria arutani arĩa mahetwo kandarathi cia gũtũra na kũmacendania na arĩa a ihinda, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho. Rĩu UASU nĩrutĩte mũkana atĩ angĩkorwo University ĩno ndĩkweheria notithi ya gũbuta arutani aya, ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe nĩ gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kana kũiga mĩrothi. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya arutani ya University UASU yugĩte atĩ ngwatanĩro ĩno ndĩretĩkanĩria na itua rĩa University ya Moi gũbuta wĩra arutani 75 arĩa makoretwo na kandarathi cia gũtũra na gũcoka kwanĩrĩra mĩeke yao ya mawĩra, no nĩ arĩa matakũheo kandarathi ta icio. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩkĩrĩire nganja kana kũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũbuta wĩra arutani aya 75 o rĩrĩa ithabu rĩa arutwo rĩkoretwo rĩkĩongerereka oro mwaka kuma mwaka wa 2024 rĩrĩa arutwo 3,000 moirwo, mwaka wa 2025 gũkĩoywo arutwo 5,000 na mwaka ũyũ arutwo 8,000 maraingĩra thĩinĩ wa university ĩno. On behalf of the University's Academic Staff Union, Moi University Chapter, we register our strongest displeasure and total rejection of the decision by the university management. I stress, acting university management to declare 75 of our members redundant while simultaneously advertising for part-time lecturers to fill the same positions. We find serious contradictions in the university management's notice of redundancy. UASU ningĩ nĩ ikĩtie mateta igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa arutwo arĩa merũgamagĩrĩra kĩmbeca, o rĩrĩa university ĩno ĩrauga atĩ kũrĩ na mathenya ma arutani meyumĩrĩtie kũgerera arĩa meyeheretie kana makahurũka, no mathenya macio matikoretwo magĩthingwo. Moi University has received from CUPS respectively 3,000 plus, 5,000 plus, and now 8,000 plus students. In addition, Moi University continues to run vibrant self-sponsored programs in many of its schools. School of Medicine, School of Nursing, School of Law, and the university and the Nairobi campus is purely dedicated to self-sponsored students. Rĩu UASU yugĩte atĩ no nginyagia notithi ĩrĩa ĩheanĩtwo ya gũbuta arutani aya yeherio rorĩo na kũhingũra mĩario ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe nĩguo gwetha kĩhonia. Kwaga ũguo makauga nĩ makũiga mĩrothi kana mathiĩ igoti-inĩ. University colleges want to increase their staff in readiness or in state of preparedness to receive the CBC students. So our state of preparedness is questionable because we are reducing hours while the other universities are rating themselves to receive these competency-based students in their universities. Thank you. We are saying enough is enough with this issue of redundancy. We cannot have, again, acting management sacking permanent and pensionable members. This management have even acted beyond their time. Ningĩ UASU nĩ yũrĩtie ministry ya gĩthomo kamĩtĩ ya mathomo ma university oro ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya andĩkani FKE kũingĩrĩra na kũnina ndũgamano ĩno. When they declared redundancy last time, we saw 560 members who had remained. 120 were declared redundant, 560 remained. Why are they talking about 750? That's not being sincere. We know that is not true with the payroll of Moi University. And we are asking the CS, come and do audit yourself. The other day we saw an audit that was being conducted by the lower cadre of staff in Moi University.
trying to audit the senior cadre of members of staff. That is conflict of interest. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũjiri. Na rĩu maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kumana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuonekana kĩrori-inĩ kĩmwe gĩa gũkua gĩko taũni-inĩ ya Kiambu. Kũringana na aikari marauga mũndũrũme ũcio ararĩ ũmwe wa arĩa marogotaga gĩko, na rĩu ũrũgamĩrĩri wa honge cia ũgitĩri Kiambu irauga nĩmaugĩte nĩmegũtabania gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia gĩa kũnina andũ arĩa makoretwo matuĩte rori handũ ha gũkoma mahinga mawĩra. Wambui wa Icũgũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũrokire kĩeha taũni-inĩ ya Kiambu thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuonekana kĩrori-inĩ kĩmwe kĩa gũkua gĩko. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũcio arakoretwo agĩteta nĩ gũthĩnio nĩ ruo rwa nda kuma mũthenya wa ira kũrĩa arathire kũhurũka ngari-inĩ ĩndĩ matigana kũmuona rĩngĩ. Nginya riboti ya gĩkuũ gĩake tũrĩa mũikari gĩtĩ wa ene marori aratarĩria. Huyo jamaa alikuwa mtu wa kibarua hapa. Ubaya hakuwa na hali ya kulala, wakifika jioni kujitandika kwa lori. So mimi sina mengi ya kusema hivyo tu kwa sababu wengine wameongea. Barua gari kipata kazi kama ni mawe, kama ni mchanga yanaingia. Tunajua hii kazi yetu jioni ni ukienda school ni mshahara unapata. Job Hamisi, mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kiambu taũni, arauga barabara ĩno ĩrĩa rori nyingĩ cigemagio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ imwe ĩkoretwo ĩkĩhanĩka maũndũ ma waganu, akiuga marĩ ta thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gwĩkĩra matawa ma ũtheri nĩguo kũnina waganu ũrĩa ũkoretwo kuo. Wetu wapite hapa na patrol, hata nyinyi wenyewe mnajua kwa kona pale mahali vijana wanajifanya traffic marshals, wanageuka wanafanya vitu zingine ambazo hazifurahishi. Hao vijana tumewatoa kwa hiyo kona, na wale mnaona wako kwa hiyo kona wakionyesha direction, mjue wanafanya kazi ambayo hatujaidhinisha na tutawashika. Munini wa County Commissioner Kiambu taũni Caleb Nyongesa arauga nĩ matavanĩtie mũcemanio na arũgamĩrĩri a rori taũni ya Kiambu kuna nĩ gũkoretwo na wongereku wa anake aingĩ matarakũrĩkana maumĩte kũ na kĩrĩa makoretwo magĩka. Unaweza kutambua wale ambao ni crew members. Kwa hivyo tumerealize kwamba kuna so many idleness katika area hii, na ndio tukasema katika area hii kama wewe hujulikani unafanya kazi gani, sababu hapa kuna watu wa kuru, kuna watu wa sokoni na kuna watu wanafanya kwa vilabu ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tumesema if you cannot identify what you are doing here, na kuna wengine hata hawana identification documents, tumesema hao watu watafute area ingine ama watafute kazi ya kufanya. Rĩu akiuga nĩ mekũgathĩka mawatho barabara-inĩ ĩno ya gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ maraikara marĩ itutu hatarĩ wĩra mararuta nĩguo kũhukia waganu. Barabara hii ilitengenezwa kudecongest the CBD, but now as it is turning out that hiyo decongestion the objective has not been achieved. Kwa hivyo tutakaa na hao. In fact hiyo mkutano tumepanga kesho. We worked here with the multi agency kama vile admin amesema, na pia kesho tumepanga mkutano ya kukutana na hawa watu ili those who need to invest they are given a time and a chance and an ample environment to invest, na wale wenye wanakuja kufanya kazi wajulikane wanafanya kazi gani. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kiambu level 5 gũkũ wetereirie ũthuthuria na gwethana na famĩlĩ yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ orĩtie maabitha a borithi kwaga gwĩkuruhania na ũteti bũrũri-inĩ, akiuga magĩrĩirwo kũigĩrĩrĩka ta ũrĩa watho ugĩte. Akĩaria nĩ mwena wa Ruiru hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria maabitha a rũhonge rwa njera arĩa marĩkĩtie mathomo mao. Kindiki nĩ ugĩte maabitha a ũgitĩri makoretwo magĩkwo gũtũmĩrwo ũru nĩ thirikari kwagagia atongoria a mũng'ethanĩro. Wandĩki witũ Joe wa Kinuthia nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria makurutu a rũhonge rwa njera arĩa marĩkĩtie mathomo mao thukuru-inĩ wa njera wa Ruiru, kũrĩa munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki oire mweke ũcio kũria maobitha a ũgitĩri kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Your loyalty does not belong to any candidate, party or political interest. Your loyalty belongs
to the Constitution, the Republic, and the people of Kenya. Political competition must never become a contest against peace. Our security institutions must protect the constitutional space within which Kenyans exercise their democratic rights while remaining firmly above partisan politics. Kidiki oigĩte rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete, borithi mabatie gũtungata andũ othe gũtekũmakania mwahu wa gĩũteti ũrĩa mũndũ aumĩte, akĩmoria kũrũmĩrĩra watho na kũhe Akenya othe mweke wa kũmatha iturwa matekwagagio. Carry out your duties without fear, favor or prejudice. Reject corruption and bribery. Reject contraband and collusion with criminal networks. Reject brutality, humiliation, and discrimination, and reject every attempt to misuse the authority Kenya has placed in your hands. Integrity is not an optional virtue for a correctional officer. It is an operational requirement. Oho nĩamorĩtie kwaga gwĩkuruhania na ungumania na ũtũmĩri wa wabici yao ũru, gũkũ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩmũkumia na kuga kuma athukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa president, wabici ĩyo nĩhekete gĩtĩo. You have carried out the professionalism that you showed as a cabinet secretary interior to the office of the deputy president. Now the office of the deputy president is more dignified, it is respected, it is engaging. You have really properly assisted His Excellency the President in the delivery of the service of the office of the President in a very dignified manner. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgwĩkĩria oro hanini riboti makĩria wona twacokereria. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Habari ndio hii. Star Times tumejiamulia kukupa raha bila limit. This August, renew your monthly subscription and give your little ones a holiday packed with cartoons, imagination, adventure, and so much fun. I am amused! Discover Imagination Playground on Baby TV. Join Adventure Carly and Princess Doremi on ST Kids. Catch Fireman Sam and Thomas and Friends on Jim Jam. And step into the action with Avatar, The Last Airbender on ST Tunes. There's even more fun with Scooby-Doo and Interstellar Ella on Boeing. And Lego City, Powerpuff Girls, and Totally Spies on Cartoon Network, and so much more. Dial *858# to recharge your subscription for just 329 shillings per month on Nyota and 549 shillings on Nova Bouquet. Download the Star Times On app and keep the entertainment going wherever you are. Star Times. Enjoy digital life. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth.
Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya ciama cia aruti wĩra KOTU nĩ morĩtie aruti wĩra kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya AI nĩguo kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra na ningĩ gũtwarana na mahinda. Mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Mbaratha augĩte kũrĩ na andũ maratiga wĩra kumana na gwĩtigĩra ũhũthĩri wa tekinoronjĩ, gũkũ agĩkinyĩrĩria atĩ kĩama gĩkĩ na kĩranyita mbaru ũhũthĩri wa AI amu nĩ hũthĩtie mawĩra marĩa maroyaga ihinda iraya gũkinyanĩria. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Honge itiganĩte hamwe na kambuni ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya AI itemi-inĩ rĩa kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na amwe a aruti a wĩra merĩkanĩte nĩ maregete kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ĩno na makambĩrĩria gũtiga mawĩra magĩtigĩra ũhũthĩri wa AI nĩ wĩra mũritũ na wangĩ magakorwo na wagagu wa kũrwo nĩ mawĩra. AI is seen as a monster in that it has come to take or to replace jobs for people who are actually relying on them for their survival. But I want to say that AI is a product of research and nothing else. Artificial intelligence is no longer something that belongs to the future, but a present pressing reality that's already in our workplaces that's increasingly determining who gets recruited, how work is allocated, how workers are supervised, how productivity is measured, and how wages and incentives can be calculated, among others. Kumana na ũũ, ũtongoria wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra ya KOTU nĩ hinyĩrĩirie aruti a wĩra kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ amu yũkĩte kũhũthia mawĩra, kũmaruta na ihenya gũtarĩ na mĩhĩnga kana mahĩtia. Many workers engaged in digital labor value chains continue to face significant challenges, including precarious employment, excessive working hours, weak social protection coverage, opaque algorithmic decision-making, workplace surveillance, occupational safety and health concerns, psychosocial risks, and barriers to freedom of association and collective bargaining. Remember, an AI governance framework that does not adequately address workers is incomplete, and this is why we have submitted a detailed memorandum, Mheshimiwa, to the Senate outlining our concerns and proposing amendments to ensure that Kenya develops a genuinely worker-centered AI governance framework. As KOTU Kenya, we believe that workers must be presented in an AI governance because they are the very people whose jobs, incomes, and working conditions will be transformed by AI itself. Kũringana na mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Mbaratha nĩ atĩ AI ndĩũkĩte gũtunyũkithia andũ mawĩra, ĩndĩ nĩ kũmahotithia gũkinyanĩria mĩhang'o ya mawĩra na njĩra ya naihenya na oho kũhũthia ũhũthĩri wa maratathi. It is here with us and it will be here with us. The only thing that we need to be careful about is how we embrace it. So that at the end of the day, it does not take away a place that is reserved to human being. Kĩama gĩkĩ ona kũrĩ ũguo kiugĩte nĩ kĩranyita mbaru ũhũthĩri wa tekinoronjĩ na ũguo mũingĩ ndũgetigĩre gũkinyanĩria mawĩra nayo amu nĩ kinyanĩire. These developments present tremendous opportunities. Artificial intelligence can support productivity growth, create new jobs, improve services, strengthen public administration, and promote innovation. It can also help address development challenges and contribute to inclusive economic growth. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na rĩu atongoria mbunge-inĩ ya Kirinyaga nĩ matongoretie mũingĩ harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa MCA wa Gũthukio Beatrice Njoki Mĩtaro ũrĩa ũrarĩ itĩna-inĩ rĩa kĩrĩa kĩrĩ ta MCA na kĩama kĩa UDA. Harĩ ndũmĩrĩri ya spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, Mĩtaro ahurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ
thutha wa ndwari ya ihinda akimugathĩrĩria ta mũtongoria ũrarũgamagĩrĩra andũ marĩ na mawathe na njĩra njega ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ. Kiroko kia umuthi kurokire ndeto ya kĩeha kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa MCA wa Komoro kũrũgamĩrĩra andũ marĩ na wathe Beatrice Njoki Mĩtaru ũrĩa ũkoretwo ũtongoria-inĩ ũyũ kũgerera kĩama kĩa Jubilee kuma mwaka-inĩ wa 2017 na mwaka wa 2022 akĩamũrwo nĩ kĩama kĩa UDA. Harĩ ndũmĩrĩri yake, spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi nĩaugĩte Mĩtaru ahurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nyĩrĩ. Baragwe mũrĩega rĩngĩ, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Njoki wa Mĩtaru kuma itũra rĩa Wamumo Mwea thĩinĩ wa county assembly ya Kirinyaga nũgamagĩrĩra andũ arĩa mena wathe. Mĩtaru arakoretwo arĩ mũnini wa mũikari gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna, mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ ma mbunge, njenda na gũkorwo arĩ mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya andũ marĩ na wathe ngwatanĩro ya mbunge cia kaunti bũrũri-inĩ wothe. Ararĩ MCA ũrarĩ mũruti wĩra mũno, nĩ arabotaga kũrora na ũrĩa thirikari ya Kirinyaga ĩraruta wĩra na kũrĩa kuoneka mabĩtia. Beatrice Njoki Mĩtaru nĩ arakoragwo akĩũria ciũria nyingĩ mũno. Ararĩ mũmemba wa kamĩtĩ nyingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga na o kamĩtĩ kũrĩa arakoragwo nĩ arakoragwo akĩruta wĩra na njĩra ya wĩrutĩri na mũno makĩria kũrora maslahi ma atumia arĩa mena mawathe. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngahũ agĩcakaya gĩkuũ kĩa Mĩtaru ta igũtha inene kũrĩ mbunge ya Kirinyaga kuma na ũtongoria mwega ũrĩa arakoretwo naguo. Ararĩ mheshimiwa ekĩo wĩra-inĩ wake gutetera andũ arĩa mena mawathe, business yothe cia assembly, ũndũ wothe ũrabatarĩkanaga nĩ ararũgamaga naguo na ararĩ mũndũ ena mũrũgamo mũrũmu mũno. Koguo nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya gwĩ family on behalf andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao thĩinĩ wa Kirinyaga County Assembly. Njĩre family poleni sana na twĩna inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩa maithori na nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ tũtigĩrĩre nĩ twahe mheshimiwa Beatrice Njoki kĩhurũko kĩega. Munini wa spika mbunge-inĩ ĩno Jinaro Jamumo akiuga Mĩtaru akoretwo mbunge-inĩ ya kerĩ na ya gatatũ kuma na kũiga mbere maũndũ ma andũ marĩ na wathe hamwe na atumia. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ ndume ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya mheshimiwa Beatrice Njoki Mĩtaru ũrĩa ũrĩkirie gũtũtiga mũthenya wa ũmũthĩ akomete thibitarĩ-inĩ kũrĩa Outspan. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kirinyaga kwa jumla metĩkĩre Beatrice nĩ atũtiga na makĩria famĩlĩ yake ĩnyitie tondũ maũndũ maya mekuoneka ũguo noguo tũngĩkĩmera. Mĩtaru nĩ aronanĩtie wendi wa kwĩtanĩra gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya Wamumu kũrĩa arakoretwo agĩtwarithia na mbere kambeini ciake. Mwanangi uma pikipi wanu ekagwo atĩa athiaga PP2 ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Baragwe mũtũbete mathenge county assembly ya Kirinyaga maita mathatũ nĩguo kateguo mwanangi uma PP1 athiaga kũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Na tukimurika riboti ĩngĩ, arĩmi a mahiũ nĩ mahoetwo kwĩyumagĩria rĩrĩa kwagĩa na mathomo ma ũrĩithia wa mahiũ, kuona ona thengia wa thogora wa irio cia mahiũ gũthiĩ igũrũ. Arĩmi nĩ makoretwo magĩtabanĩrio mathomo ma ũrĩa mabatie gwĩtukanĩria irio cia mahiũ na thogora wa thĩ. Wambui wa Mwangi na riboti makĩria. Rĩu arĩmi a mahiũ nĩ mahoetwo kwĩyumĩria rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mathomo ma ũrĩmi, kuona nĩ makoretwo magĩthomithio ũrĩa mabatie gũtukania indo itiganĩte thutha wa thogora wa irio cia mahiũ gũthiĩ igũrũ mũno. Mathomo maya ma arĩmi makoretwo makĩrũmbũiya mũno gwĩthondekera irio cia mahiũ na indo cia thogora wa thĩ. Nĩgetha mathome ũhoro wa gũtukania irio cia ng'ombe, irio cia ngũkũ na irio cia ngũrwe makĩhũthĩra concentrate ito ya kuma kũrĩ New Science na tũimportaga kuma Netherlands. Arĩmi no makoretwo magĩthomithio ũigithia
kuingira thothaitĩ-inĩ o hamwe na gutheremia urimi wao ona makiria. Nĩ tũngĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na empower farmers mwena-inĩ wa urimi nigetha ongorwo nĩ ta mbembe tugakorwo twĩna mbembe nyingĩ mũno. Again, tuthomithie arĩmi aitũ ũhoro wa gwĩthondekera irio other than kũgũraga kũrĩ companies, no tũmarute na nĩ tũmarutaga ũrĩa megwĩtukanĩria the raw materials then magekĩra concentrates na cigacoka gũtuĩka cia kũnyihia cost yao hĩndĩ ĩrĩa marahe mahiũ mao. Nĩ mathomo marongoreirie kũhonokeria mũrĩmi ciringi o gwata kũmanora ũrĩithia-inĩ mwega wa mahiũ. Tũgeragia mũno arĩmi matigakorwo na waste harĩ kĩrĩa mekĩrĩte mũgũnda wao, okorwo nĩ ta mbembe kuma yahandwo ũhũthĩre ibebe, ũhũthĩre mũcakwe nginya mũthuka ciothe ũkorwo nĩ wahũthĩra, koguo ndũgũte kĩ ona kĩ harĩ kĩrĩa ũrarĩma. Kambuni ya Brookside nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi a Murang'a na njĩra nene. Ũũ atĩ o mũthenya tũhotaga kuoya over 120,000 liters kuma o mũthenya. Ũngĩ-translate mbeca icio iria cingĩra account ya Murang'a kuma Brookside Dairy every month, twaria ũhoro wa over 2.5 billion Kenya shillings. Ũguo nĩ kuga nĩ tũrahota gũ-support the household units in Murang'a County na tukahota gũ-support the growth of the industry. Mathomo marĩa maharĩrĩirio mũthĩ wa gatano na Jumamothi ya kiumia gĩkĩ ma Agribiz Expo 2026 matongoretio nĩ Patrick Kamakia na Mũturi wa Njoroge, manyitanĩire na ngwatanĩro cia nyiti itemi ta thirikari ya kaunti ya Murang'a, ngwatanĩro ya ahũri biacara Murang'a nĩyo Chamber of Commerce, athĩi a mbembe na irio cia mahiũ, o gwata aigithia kĩũmbe kũrĩa mahinyĩrĩirie arĩmi makaumĩra nĩguo methomere maũndũ ma bata. Tugacoka tugoka harĩ mũndũ ũrĩa wendagĩria mũrĩmi kĩrĩa gĩothe kĩhucianaga na ũhoro wa ũrĩmi, kana nĩ gũthondeka tĩri, kana nĩ kĩndũ gĩa kũnorithia tĩri wake, na makĩria tũrenda kũhakikisha atĩ nĩ twarehere mũrĩmi handũ angĩkorwo ena monanio ma kũmũhe thoko. Nĩ thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ thoko ya gũthiĩ nja wa bũrũri. Twĩna mũnyaka nĩ gũkorwo nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na nyiti itemi kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya, kuma Belgium, kuma Netherlands na nginya ona twĩna anyiti itemi kuma Denmark. Thondekaga cai nĩ tũkaga value addition, kuga atĩ nĩ tuongagĩrĩra cai kana macani, tũindo tũngĩ ta ginger na maũndũ ta macio, na nĩ tũ-processaga cai wĩtagwo CTC ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na grade 7. Nyingĩ nĩ tũ-exportaga, tũga-package ingĩ tũkendia Kenya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama wa kĩrĩu nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩria rũhonge rũrũ, arĩmi mangĩũhĩmbĩria na metĩkĩre kwamũkĩra mathomo. Anyiti itemi ngũrani taũni-inĩ ya Nanyuki mokĩte hamwe hĩndĩ ya monanio ma ũrĩithia marĩa marehete hamwe ahũri biacara a nyama kuma kaunti cia Laikipia, Isiolo, Samburu na Baringo. Paul Mwaniki na riboti makĩria. Nĩ monanio ma ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama marĩa matabanĩtio nĩ arĩmi rungu rwa ngwatanĩro ya Gaticom, marĩa mareheire arĩithia njĩra cia kĩrĩu na njagĩrĩru cia kũnorithia ng'ombe. Thĩinĩ wa ũrĩithia ũyũ ng'ombe irarĩithĩrio ciugũ-inĩ mũgarũ na ũrĩa arĩithia aingĩ mwena ũyũ marekagĩrĩria ng'ombe ciao kĩeni. Nĩ tũgũthomithia arĩmi arĩa tũkoragwo gũkũ Laikipia na Samburu na Isiolo, tũmathomithie atĩ kĩndũ gĩtagwo feedlot nĩ kĩndũ practical na nĩ kĩndũ gĩngĩkĩka, na nĩ ngwendaga mamenye atĩ rĩrĩa tũreka maũndũ ma feedlot ti maũndũ atĩ manene. Gwaka kiugũ gĩkĩ kĩa feedlot no mĩtĩrĩa ya kawaida na ĩrĩa ti cost nene. Ũrĩithia ũyũ ũrahe arĩithia ng'ombe cia nyama mweke wa kũiga mahiũ maingĩ ona marĩ na mĩgũnda mĩkunderu. Ng'ombe 200 ibatiĩ kũrĩithio nĩ andũ erĩ, na irio ciothe tondũ ciĩ gũkũ na irio nĩ ithuĩ twĩkũrĩithie, nĩ tũĩ quality ya irio iria twĩkũrĩithie. Koguo tũkĩhe ng'ombe irio nĩ tũmenyaga nĩ irio mũthemba ũrĩkũ tũrahe na tũmenyaga kĩrĩa tũrenda kuongerera.
na tungituika ng'ombe ndinongerera weight iria tukwendaga ni tuoyaga tugatwara irio icio sample tugacitwara laboratory. Ũrĩithia wa mahiũ ma nyama ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 400 o mwaka, arĩmi makĩũrio kũigithia ũrĩmi-inĩ ũyũ. Gũthĩnjaga ng'ombe milioni 3 o mwaka na ng'ombe ya gũthĩnja yumaga ciringi 40,000-45,000. Koguo ng'ombe cikĩgũrwo nĩguo tugaga farm gate nĩ bilioni 250. Ũngĩkĩongerera mbũri na ng'ondu na ngamĩra ucoke wongerere njũa na iratũ na mĩcibi, value chain ĩno yothe rĩ nĩ ĩroneka no ĩkinyie makĩria ma bilioni 750. Arĩithia gũkũ maugĩte ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe cia nyama ndũrĩ na mĩnoga ũkĩringithanio na wa tene. Nĩ 50 by 100 no te kũrĩithia ng'ombe ciaku nyingĩ hana ũkorwo ũkĩona maendeleo na andũ nĩ megũtiga maũndũ maingĩ na andũ matige kuga gũtirĩ wĩra bũrũri-inĩ. Koguo bũrũri-inĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno nĩ andũ mataramenya, na to mũthĩ andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ makiri na makiri na nĩ mathoma gĩthomo kĩega mũno mũthĩ. Ona ithuĩ tũtinate mũthenya tondũ tũkire gũkũ athu tũrĩte tũkarĩa nyama icio tukarugĩrwo wega tukahũna na tũrĩega mũno na nĩtwakena mũno. Monanio maya mũgũnda-inĩ ũyũ wa Gatiko ũtanyĩtwo gũcenjeria arĩmi mwĩcirĩrie wao wĩgiĩ ũrĩithi nĩguo kũgeria kũmambararia. Nĩ ngwendaga andũ acio ngwendaga andũ a Laikipia, Samburu na Isiolo mamenye atĩ nĩ kũrĩ na thoko ya rĩrĩa kwara kũndũ mangĩtwara ng'ombe ciao imagũrĩrwo na magũrĩrwo na bei njega, tondũ na ithuĩ twaciga haha thikũ igana rĩmwe iria tũigaga haha nĩ kuongerera kĩro tũgũciendia wega gũkĩra gũtwara buchari igathiĩ igathorwo mahĩndĩ ũgacoka ũkerwo ng'ombe ĩno ndĩrĩ kĩndũ iriuma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Na riboti ĩyo ya Paul Mwaniki kuma kaunti ya Laikipia nĩyo ĩgũtũhingira mũtamburuko witũ wa mohoro na Mbaratha ya Kameme. Ngacokia ngatho mũno makĩria inyuothe mwakorwo mĩtambo-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, handũ-inĩ ha arĩa othe manyite itemi o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya Shiko Manyambura wa Mũca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Jehova Ngai arogocwo, uri mwega. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, nyendete Ngai na ngoro yakwa ĩrĩ yothe. Nyitanagira hamwe nawe thĩinĩ wa radio ya Kameme kayũka mũingĩ kiumia rũcinĩ, programu ĩtagwo itaha rĩa muoyo thinacara kinya thaa 4. Na rĩu reke ngwĩre marĩa mahanĩkĩte. Ndũraga na mahoya hoyagira mũthenya ũyũ takĩrore wone mahoya nĩ makinyu. Rĩu itaha rĩa muoyo tũrĩrĩrĩaga thĩinĩ wa Kameme TV na tũgũkorwo tũgĩka ũndũ ũyũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mehia maingĩha, hĩndĩ ĩrĩa waganu waingĩha, hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩingĩha, twagĩrĩirwo nĩ kũrora nakũ. Thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo Kameme TV tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai, kũhoya hamwe na kũmanĩrĩria. Nĩ tondũ rĩrĩ bũrũri ũngĩingĩra mehia-inĩ mũno rĩ, andũ magarũrũkagĩra Ngai akamatirĩra gĩthithi. Maũndũ ma matukũ ma tene 2, 7, 14 ndũkae gũcererwo, tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai, kũmũhoya na kuona mwerekera. Itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV, ndũngĩcererwo. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise
and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Waigua firigio hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapples aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweche. It is Reremboka o'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko. Na rwo rwimboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Oh, peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau-Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo giothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. Werwatia magwethete ni ndio haha no kuhariria thani ici reke ngwire irauma mwaki wa mwambĩrĩrio nĩ kĩgoco